Thukuru-inĩ wa muthingi wa Ndimũ nĩkuo timu ĩno ĩhetwo kĩrathi gĩa gwĩka meharĩrĩria mũthako-inĩ ũyũ wa ngundi. Ĩno arĩ timu ya mbere mwena wa Moro kwambĩrĩrio, arĩa ikuruhanĩtie athaki a kuma ũkũrũ wa mĩaka 4 nginyagia mĩaka 25. Kusema ukweli, niliona tu mchezo ni kama tu zile mchezo zingine, nikabidi tu niingie. Sasa huku kwa kijiji watushiki mkono vizuri kwa sababu hawajajua huyu mchezo vizuri. Rika nĩ rĩothe tũkoragwo ona acio akũrũ nĩ magĩrĩirwo moke. Ndagĩtarĩ arauga to keep fit. Tuingate mĩrimũ, tuingate ũkũrũ na nĩkĩo twĩ haha. Na tũtirĩhagia. Kũringana na Isaac Kuria ũrĩa nĩwe coach wa timu ĩno, aikari nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia mũthako ũyũ arĩa metĩkĩrĩtie ciana ciao kũnyita itemi. Timu ĩno itũ ya Moro Boxing Club ona nini o ũguo nĩ tũthiĩte mĩthako, tukambĩrĩria na county, tukauma kũu tũrĩ ma champion a county ta Moro, tugakorwo tũrĩ ma champion a Nakuru county, tukauma hau tugathiĩ Kenya novices, tugathiĩ Kenya intermediate, tugacoka tugathiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya open. From there nĩ participated last year yothe, nĩ participate thĩinĩ wa national league ya boxing, na gũtirĩ mũthako no ũmwe twagire gũthiĩ, na andũ aitũ no magĩthiaga magĩcindaga. Timu ĩno nĩ ikinyĩte gĩkĩro-inĩ gĩa gũthaka ligi ya bũrũri, harĩa tarĩki 15 nginyagia tarĩki 17 mweri ũyũ makanyita itemi mathako-inĩ maya mwena wa Busia, hĩndĩ wagi wa indo cia mathako hamwe na kĩgĩna gĩa kũmarũgamĩrĩra ũgĩkorwo kĩremithia kĩnene, makĩhoya atongoria mwena ũyũ hamwe na andũ a wendi mwega kũmateithia. Tumesumbuka, tunang'ang'ana na ni michezo kama zile zingine kama mpira na volleyball. Hii ni mchezo kama hizo, ni support tu tunahitaji hata kidogo. Na rĩu tournament hiyo turathiĩ Busia, tuthiĩte nginya tũgakĩra ikĩro, tugakorwo nĩ tũhetwo rũtha nĩ Boxing Federation of Kenya gũthiĩ nginya kwĩ league, national league. Koguo nĩ tũraparticipate thĩinĩ wa national league mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV mathako-inĩ kuma Ndimũ, Moro kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.